Kigo kia moyo akumio Jesu ananehe Jesu Kristo jetago mutugateri Jeff na muthenya wa muthiri nda ugakwaneria na nyumba itu nigetha tushire 1 2 3 things uhoro wa muturire na uhoro wa family. Hihi ni wonete video irairwo ni mundu gwitwo Simon K, na video no ikonainie na muiretu kana mutumia witagwo Naomi Muthoni uria urehete rugano rwa kuga ni abreakirwo virginity ni muru wa nyina uria mukuru, na hideo akimunyita kia hinya ari na miaka 17, na tutingiuga ni mutino no muthenya ucio kana hideo akoma nake kia hinya mundu gwitwo Naomi ni ohire nda kana akigia na ihu ria muru wa nyina rira acokire guciara, no aciara muru wa nyina ni acokire akimurega. Muru wa nyina agikomana Naomi amwirire arakoma nake nigetha amuonie uria mutumia agire gukorwa agikoma nake nigetha ahote guthie na ku ahike. Family ya kuringana na uria Naomi araheana rugano ruru arauga ati mami wao endaga airitu ao mahikio ni andu mena mbeca itonga matiendaga thini. Kwoguo muru wa nyina uyu agikoma nake akomaga nake nigetha ati amuonie uria mwiritu agire gukorwa agikoma nake na uria agirire gugikorwo in a nutshell onio uria mundu akomagwo nake nigetha umena kuja akacarie mundu wa gukoma nake nigetha amuhikie ehere kwao muci. Hau niho brother yakwa atarurire nguo, hau niho anyitire kia hinya. We muciaranirwo nake? Tuciaranirwo nake ithe omwe mamu omwe. No mukuru? Niye mukuru. Niye ndi munini, niye ndi wana guku muthia niye mukuru na mundu nginya wina family. Wona hau niho anyitire kia hinya, na after hau niwe wa break the virginity yakwa, my own brother. Kindu kiria gitura mundu ni atiri agukomiria haria makomaga na muka wake. Wona gitambaya kiu nikio arigiciria agithia agigikia kioro na akiheo ni njira muka na ningue na ndikumenya kiria gikundia. Anjirite ni ningukuraga na ndukumenya ona uthi uge mucii ni ninguka gukuragira kuu mucii die kana ni poison ngugwikirira ukire ki ndagufundithia. Iyo ni lesson ya maisha. Ito uria murafundithagio ni mwalimu cukuru, iyo ni lesson ya maisha ndagufundithia ya guthi gwetha mundu rume uria gukuhikia weherere tweherere mucii. Tondu sisters yakwa ciothe cikoparatete na mamiu hikire mundu mutongu, tondu mahikithirio andu atongu ni nani fati gukorwo hikire mundu mutongu. So nirio ndathire guthimwe ngirwo ndi na ihu kimera macokere ringi ihu riau ria brother yakwa. Riu guo niguo ndeurakia ciuria icio ya brother yakwa. Ndagia ihu na thiko ya mbere nirio ndagia ihu ndauma thibitari ngithina muciri. Riu ndireciria uria mwana uyu aciarwo ri ngamwira ithe no ni mama we, ithe ni mama we, ithe agukorwa ari mama we. Yani gatindangi, yani kindu kiu kiokaga gigicoka ukamutua ni ciuria riu ta icio nicio ndathia ngiuragia ngiuria ati riu maona tiga oguo ndathi ndera mami ndina ihu ri ngwika ati agwika ati tikunjuraga akunjuraga anjire nguthiete na kuu kuhura umaraya. Naomi akiaria maundu maya ena ruo ruingi muno rwa ngoro, araria akithondeka uria muru wa nyina ekire giko giki gitari kiega kia magigi nigetha ahote kumweheria kwa muciri gwiciria nigetha magitigwo mari ciana cia tuhi makigae kiria makiagirie kugaya, tondu Naomi niwe umwe wa airitu aria anini kwao. The sad reality ni ati mwana kio ni kwananga anangire Naomi, muru wa nyina ni kwananga anangire Naomi. Hihi kana no twicirie ni kwananga anangire Naomi kana hari na mubango ari naguo wa kugeria gwitongia na Naomi? No menya thiku ici andu ni mareka maundu mena magigi, andu ni maraiya njata cia andu. Mundu no aiye njata yaku, no agerie kuiya njata yaku na mitware kwao kana kwa andu aingi muno ni tondu wa gwitongia. No gukorwo hihi maundu ta macio nimo mariho tondu mwiri muru wa nyina ri ni iritu agitena na guku nja agikoma nao ndigwiciria. Riu kwoguo mwiritu ni agirire ruo ruingi muno
no ngenda video no uhote guthie visit YouTube ya Simon K nigetha uhote kuona video na ni ukuona video tondu ni ukuona Naomi ekirite nguo ndune hau agike interview ni mundu gwitwa Simon K. Simon K ni aruta wira mwega muno na Ngai amurathime na muhingure mirango na mwaramirie territory toria Ngai aramirie Jabezu nigetha ahote guteithia andu aingi. Riu ri ndioi kana wewe hiwanagerera rugano ta ruritu uguo rwa family kumenwo ni family kuma mami wanyu nginya ciana cianyu nginya kila kindu matirenda undu tondu rugano ruru Naomi rurauga atiriria Naomi ageire nda ageria guthie kwira nyina maundu macio mothe ni maregirwo na kingatu na gituo ni kindu hatari. Riu ni kiuria giakwa ni atiriri muru wa nyina ni anyitire Naomi kia hinya na agikoma nake kia hinya na akimubreak virginity tondu Naomi ndakometwo nake ni mundurume ona uriku niwe wale wa mbere kumubreak virginity. Kumagia hau ni akiohire nda na aciara mwana uyu muru wa nyina ndari ateithia mwana ona ndari enda kumenya ni atia. Mundu toyo ni agirire kuerwo watho wikuo tondu wa mbere mundu ndwagirire kunyita mundu kia hinya. Oko ni kwenda enda gukomana mundu ariria mundu umwire ni ndaigwa ni ndenda gukomania nawe ni ugwitikira gukomana nie mundu ucio etikira uge ni ndetikira gukoma nawe. Hiyo niyo itagwo consensual ni wetikira na ni ndetikira koguo ni twike giko kiu no kuthii kunyita mundu umuohe uria Naomi arauga ni kuohirwo ni muru wa nyina na agicoka agikomio gitanda-ini na kiagani uria aganirio. Iyo ni uigwa andu magitana githungu rape kunyita mundu kia hinya na githuri tumitaga kuna jisi. Riu ri kwina watho wa mundu tocio ni agirire anyitwo ahingurwo mastaka nigetha acirithio na ono ni ehitirie ohwo regardless ya ni miaka igana. Mundu no ngikorwo ni aganirio na miaka 5 kana 10 kana 20 mithiru anyitwo nondu ni agirire kuhingurwo mastaka na ohwo tondu time should not be a factor. Mundu uria wihoti ni mundu cio ni aganire ni ekire giko gitari kiega ni aunire watho no kone aunire watho ni agirire kunyitwo acirithio na ohwo tondu tugaga tiri na githungu you commit a crime you serve the time. Riu kwoguo ri ongikorwo kwina andu mageragerio through maundu ta maya we wanagererio through maundu ta maya kana mwana waku anagererio through maundu ta maya na ni kuri ciana cikoragwo na child to child abuse ona mucii kwaku kana gwakwa no gukorwo na child to child abuse ukore kahe gaku karia kanene ni kanyitire kairitu karia gaku kanini kana muiritu uria waku munene ni aganirie kahe gaku karia kanini. It happens. Thini kuci kuri rathi no Ngai atuteithirie na tukare turi mahoya-ini na nikio igwa andu makiuga incest kana thini wa family ugakoragwo ngo ni ta mundu ni anyitire ka cousin gake kana nephew gake ni kanyitire kindu ta kiu no riu ri ndirauga hatocoka ha Naomi ni agereirio thuru ruo ruingi muno na ruo ruru ni rwagirire rwehererio Naomi na riu kwoguo ni turoria mansa imokoro no ahote guteithia Naomi whether justice muru wa nyina uyu anyitwo nigetha anyitwo abe acirithio mastaka makumuri acoke ahingurwo mastaka maku wa guteithia mwana tondu atumite Naomi athie amenete mwana ucio nginya kundu Naomi ikirie mwana ucio ruku kana kamuti na akimutheca ritho no Ngai ni agiteithirie agithie thibitari atumite Naomi agerie kuraga mwana ucio maite maingi muno mwana ucio akirega mwana ucio ni ndetwo ni Ngai. Naomi anageria nginya kuikia iria-ini akarutwo anageria kunyua dawa anageria kuyuraga maita hakuhi 7 akageria nginya gubanga uria kuraga nyina ni tondu wa kindu twitaga trauma mutikae guthaka na muturire trauma no iguthukie ni kwanage completely. Kwoguo Ngai witu ni ndirahoya kiugo kia muoya murathime na mumenyerere no ngikorwo anagerera through maundu ta maya ndukae gukira na ndugetikire gukirio. Naomi iraragaragia kwira Man Simon ati no nyende undeithie uria tungihingura mashtaka na kuri na lawyers marutaga wira pro bono. Kwoguo no njuge Ngai witu atuhe grace yo na twende nigetha maundu macio mothe matigakorwo no makuhatiririe we ogere through kindu gitagwo depression ogere through trauma iria tukaguthukia muturire wa mundu na maisha ma mundu completely koimana. Kwoguo Man Simon thengi muno ni tondu wa kurehe rugano rwa muiritu uyu kana mutumia uyu watumirwo nginyagia athie agethe kuhika na sekunde ciganona tondu riria
kuma rugano rũu arũthikĩrĩria wega rĩrĩa acemanirie na mũndũ akĩmwĩra no ende kũmũhikia amũrie nĩ ngũka hwaĩ-inĩ ũhikie ona ti ũrĩa mũirĩtu agetagĩrĩra we agĩpacuo kana akĩmathwo kana akiuga kehoe ke nĩ ngũkũhe riboti ũyũ augire ngũka hwaĩ-inĩ ũhikie rũu na nguo ciakwa na mwana nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo desperation wĩmenyerere mũno wĩikare mũbango-inĩ wa Ngai kiugo kĩa muoyo no ũmenye Ngai nĩ akwendete na mũbango mwega ndahoya Ngai akwĩrigĩrie we na family yaku we na ciana ciaku we na andũ anyu we na andũ aku nigetha maũndũ macio mothe mathiĩ magĩrĩre Ngai amwende na mũmenyerere na mũrathime na mwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo njĩtagwo mũtungatĩri mũtikariganĩrwo gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment na mũvisit YouTube ya Mansaimo na mũkuona video yothe and I'll see you in my next video. God bless.